TikTok-inĩ yakwa ĩrĩa ndĩroire ira makauga atĩ kumbe Wanja Nyarari arĩ right. Wanja Nyarari no akorwo right my dear. No Wanja Nyarari gũtirĩ kwarĩrĩria aragĩrĩria Kamau kana kĩ. Arĩ anyite Baby Top na Waithaka wa Jane amathũkĩrie acoke anyite Baby Top aoe maũndũ mai kana matahĩko marĩa ma 2018 oke maitĩrĩre hau ni uchungu. Wanja Nyarari ni uchungu arari naguo guys. Ona mũngĩnjĩra atĩa we wenda gũthikũ maoni maku twara TikTok-inĩ yaku no nĩ TikTok-inĩ yakwa nĩ nguga nĩ kĩwiru tondũ arĩrĩ agĩkorwo nĩ rafiki ici agĩraririe ũhoro wa rafiki ici na andũ angemi ũhoro ũcio thire no arathire aranyitĩrĩra Baby Top ararehe atĩ nĩ agongeirwo arigongewa 2018 na higwa kwanza agongagirwo 2018 rĩ githĩ Baby Top gatiarĩ gatungu githĩ gatiarĩ gakuhĩ gatungu agĩkorwo mũndũ mũtungu gatungu tarĩu nũgwo acekehete agathakara rĩ agĩkorwo kamũndũ gatungu gakuhĩ kafupi kabirango nĩ gagũgongeire 2018 rĩ ai no ũtangĩkũgongera Wanja Nyarari. Na niĩ reke ndĩmwĩre guys Wanja Nyarari niĩ hakwa ũrĩa ndĩramuona nĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩra nginya immigration nĩ mũndũ ũcio na rafikis nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩra nginya immigration nĩ mũndũ ũngĩgũthũkĩria maũndũ agĩkorwo nĩ ararĩha nginya blogger cioke curume Baby Top akarĩhana nĩ billionaire ũrĩkũ ũyũ nĩ billionaire ũrĩkũ ũyũ ũnegenaga Facebook nĩ billionaire ũrĩkũ ũyũ andĩkaga mafacesi manene Facebook ndothi wandĩke ibuku at least tũmenyage you are writer you are book writer andĩkaga mabuku at least tumenye ũguo mara nĩ uthire mara nĩ wĩkire mara ũrauga atĩ nginya Ruto nĩ agagwĩta sweetie how you doing okatochio guy we maũndũ nĩ maingĩ Wanja Nyarari reke ngũrie kĩndũ kĩmwe tondu ni uraigwa wiru ni tondu wa karaiko ukorwo na Baby Top ri weri na niguo ukicamanagia na anene a Ruto ni mukiriaga dina nao akidiki ni mukiriaga dina nao andu aya angi ni mukiriaga dina wageire gucaria gethuri ucarie muthuri basi tondu ni uragicamani na itonga na billionaire iria ingĩ ndugicarie muthuri kwi billionaire icio utigane na gaka karaikwi gakaragucia karaikwi utigane na gaka utigane na mashamba ugitigane na washamba na andu akuhi na andu matari akirathi giaku ugitigane nao agikorwo ni wagongeirwo 2018 Wanja no kugongerwo ringi na ringi my dear ni agikorwo kanua ni gaka gatindaga gakirumana guku ukarumana mara urarumite nginya ndama no ukaruma nginya mutumia mwana kwesa kugwetaga horo wa mwana tene akwithirie mwana ri riu ni maundu mariku macio Wanja ai my dear yes and maundu makeyeta mageti andu ni billionaire uriku wonire akirumana ni billionaire uriku nginya uhinguraga kanua karumana gutire billionaire urumanaga tiga gutohenia hawe billionaire gutire o billionaire ona millionaire nduri we million no utanyitite million guku na gutire mundu urakaya gukaya na kurumana urarumire ndama wa mobile spare nita wendaga kĩengei nginya wa umugithi na kĩengei ni kumwathite na kĩengei ni jema neyo kana niku we rigi wonaga I wish niwe dama I wish niwe ngekirwo ni kĩengei I wish kĩengei ni ekire niguo kuonanagia guys niguo kuonanagia ni niguo nyonaga Wanja akĩarĩrĩria kĩengei na akiuga I wish ni kĩengei ekire ukireke dama ndikara ni muonaga uguo no ni njui Wanja Nyarari no athukirie mundu CV no athukirie mundu fiu na blogger guys githaiga ndahenanagia guys gay
gay citihenanagia githaiga wa saida henanagia akiuga ni amwitire kumwira matige wira wa mutu wa Spencer nima githaiga ndahenanagia guys na ne ndumirwo nginya kire nyingi muno ne ndumirwo tiga thutha wa kire no negwikira on my stories murore ne ndumirwo nyamu nyingi muno cia kuga waja twagutumire 250k ndo tutwarire take andu aria watwaraga take matiakire take matiri makinya take na mbeca no warire ona tikaba baby top turamenya atiriri ni arokaga ha kameme we urokaga ha we mara we mitumba mara we migoda mara we sijui ke mara we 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 ko mara we ko wewe hasura na hasura siagirirwo ni kuigo ota hasura egaikaraga kihasuri-ini giao na uyu wa kameme agaikaraga uyu uraroka o muthenya wira wake o muthenya nawe ugoka ukamuriha ukariha bloga agikoro ni wagongeirwo hau niho uchungurokira ati ni wagongeirwo wagongagirwo wiku katari gusurura wasururaga naku ugisurura naku ukigongero ukigongero ona endo sari githuri kia rika riaku agikoro ni urauga yeah Ruto knows me Ruto calls me Ruto kaya tare brother kaya tare cousin kaya tare uncle domuka Ruto President Ruto hook ya Nyarari hook up Kidiki na kwa ikamba ine dikana ne mo ikamba kana ne moke na Kidiki na uko kwa hauna cousin hauna cousin ama uncle hukapuyu Nyarari aweze kunyamaza agikora ti muthuri urenda nduikare uguo na ciana ciaku cirere wega no agikora urahurana ni undu wa muthuri wa 2018 miaka igana 18 na 18 20 21 22 23 24 25 miaka enana na no uraririria horo wa Dick ya miaka enana Dick ya miaka enana hey leo nakuga ate nduri weko utumia waku uthaka waku ukiurira thi tamahuti ukiurira thi uguo nduri weko kuma miaka enana mithiru President Ruto tafutia huyo Nyarari mtu ni urakiuga nduri ati ningire reke ndimwire hoyaga Ngai muhanane na Ngai kana uhanane na uria wendaga gukorwo nene ndiamwirire uguo no ndukana hoye Ngai witu ndeithia nduike ta Nyarari agikorwo mukundu wake ndari ekwo miaka enana ndari ekwo na urahoya Ngai haha ndeithia nduike ta Nyarari ndeithia nduike ta Nyarari ukauke miaka enana ni ukurire 50 ni guthire na niwe wahoire utuike ta wa Nyarari hoyaga Ngai utuike take hoyaga Ngai utuike wewe mwenyewe ukorwo na utonga waku we mwenyewe ukorwo na ngari ciaku we mwenyewe Ngai aguteithie Ngai akuhingurire irathimo Ngai akuhingurire blessings yake Ngai akuhingurire uge wake Ngai akuhingurire wisdom yake Ngai akuhingurire knowledge yake na understanding yake gukira ugage mundu na ungiona mutumia wina atumia ingi pop atumia cio ni kindu marenda Ngai arokurathima wa Nyarari you're the one you're the God you're the word you're the shepherd you're the word you're the word ungiona matumia marakurumirira uguo makiugaga makikura bararagia makwambaragia ni kindu marenda matindaga ha Facebook na Instagram haha makiuga so your videos are very good I'm fan of you wamwira thanks the next thing yagugutumira we haven't eaten for 2 days tutire turaria 2 days na nduri urakua nduri uraria 3 days na 4 days na nduri urakua na we haha Okenya baragia oisu niguo mwambaragia wa Nyarari wa Nyarari dio sarie githuri kia rika riaku tigana na washamba tigana na baby top washamba wachana na washamba mimi hata siongea na baby top mara nyingi na wewe hata ulinipigia